Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa Ithatu. Thirikari kwĩranĩra mũtaratara wa gĩthomo wa CBC no ũrathiĩ wega. Itũra rĩthiũrũrũkĩirio nĩ njũĩ na ndemu no rĩtirĩ na maĩ ma kũnyua. Aikari maroria gũtambũrwo kwa itũra rĩrĩa rĩoneire mbara ya rũrĩrĩ. Niko koroto jitadile nawe maya ni mohoro maitũ ma Inooro thaa Ithatu ni tĩtagwo Njambi wa Njaũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kenyanjui na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩanyũrũrĩtie arĩa marauga mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ũteanĩrio atĩ ndũrĩ na kĩguni akiuga nĩ kĩeha kuona andũ magĩkungia ũteti gĩthomo-inĩ. Oho Magoha nĩeranĩire atĩ makĩria ma irathi 10,000 cia kũhũthĩka nĩ arutwo a CBC arĩa marĩ kĩrathi gĩa gatandatũ makĩingĩra ngathĩ ya mbere ya secondary nĩ gũkorwo irĩkĩte gũkinya mũthia wa mwaka ũkĩte. Wangari Maria wa Mũigana no ratũhingũra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩyo. Magoha ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ mũtaratara wa CBC ndũrateanĩrio gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩũhũra. And I would like to ask those busybodies, I call them busybodies because they are really busybodies. Before you say that CBC is not working, if I am a cabinet secretary and I can go and sit in a classroom for an hour, who do you think you are? You are shouting. And you are shouting at the top of your voice that CBC is not good. And you don't even know what it is like. It means if we talk of CBC, we have nothing to go back to. Nobody ever defined it. So ladies and gentlemen and my colleagues, CBC is here to stay. CBC is not examination oriented. You are creating a holistic child. Each of whom is important, including your own. Augĩte meharĩrĩria ma gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ nĩ marathiĩ na mbere na makĩria ma irathi 10,000 cia kũingĩrwo nĩ arutwo arĩa mararĩkia kĩrathi gĩa gatandatũ mwaka ũkĩte nĩ igũkorwo irĩkĩte. From 2018 to date has spent a total of 28.5 billion shillings on providing free books to every child in this country, including those ones doing CBC. The concept of CBC is here to stay. It is what is working all over the world. Arĩ gĩcũa-inĩ Magoha oho nĩ arugũrĩtie waki wa irathi njerũ thukuru-inĩ wa arutwo a mabataro ma mwanya na athũrima waki wa irathi thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mamagena mwena wa Nyali. Angĩribotera Inooro TV Geto Wangari Maria wa Mũigana. Abunge arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto nĩ mamũkĩrĩire mũcemanio wa kamĩtĩ ya watho ya bunge ĩrĩa ĩgũthikagĩrĩria mogarũrũku marĩa mendekithĩtio ndereti-inĩ ya watho wa ciama cia kĩũteti. Abunge acio maugĩte atĩ handũ ha kamĩtĩ ĩyo ĩthikĩrĩrie abunge ĩgwĩtĩte nginya mwandĩkithia wa ciama na andũ angĩ matabatie. Nĩ yarega ihoya rĩa abunge acio rĩrĩ Ruto erĩte abunge mateanĩrie watho ũcio kĩa kaimana. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ni urugari ũrĩa ũtumũrĩtwo nĩ ndereti ya watho wa ciama cia kĩũteti. Urugari ũyũ ũgĩkinyia kinyagia kamĩtĩ-inĩ ya watho ya bunge. We come back and sit here as members of the public. Anyway, this is and two can Alice Wahome put on her mask. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩga gwathwo nĩ mũnini wa speaker wa bunge ĩthikĩrĩrie mendekithia ma mogarũrũku ma watho ũcio na kũmarehe hamwe mbere ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bunge othe
othe muthenya wa rucio. No abunge aria manyitaga mbaru munini wa president aria mauma na mendekithia mao maingira mucemani-ini mbere ya kamiti yo makorana na mwandikithia wa ciama cia kiuteti hamwe na nyiti itemi angi ndereti-ini ino, undu uria utana makenia makiuga ni abunge aika mabatie guthikiririo ni kamiti yo. I have an amendment that seeks to limit the involvement of the registered political parties in party primaries. Okay. So while I'm here and she's here, will she defend herself or what is her role here? And I think if you rule otherwise, then I'll pick and go. I'm not ready to engage stakeholders. Why is the committee putting us together with the stakeholders? We don't want to do your work. Do your work, then we come after chair. Kamiti yo ya watho yaga kuingata nyiti itemia ciangi abunge aya UDA maumuroroka. I will not participate. Chair, please leave. Chair, let it also. I want to read. Point of order, Chair. Abunge cio makiorota kamiti yo makiuga ni iragarara watho ni amendekithia ma mugaruruku maria mari namo mbere ya gikaro kia bunge othe rucio. Leo wamefika mwisho wakijaribu kutafuta urafiki na huyu, anamwambia wewe ulinitapeli, sikubaliane na wewe. Waacheni utapeli ndani ya sheria ambayo imepelekwa bunge. Toeni utapeli wa kujaribu kuhamisha kazi ya IEBC iende kwenye ofisi ya registrar. Toeni mambo ya utapeli ya kujaribu kutumia ofisi ya registrar eti kuendesha mambo ya nominations ya vyama. Tuwache kuweka an imperial registrar. Haduini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Aikari a wodi ya Makema muhaka-ini wa Embu, Machakos na Kitui matire makoro na mai matheru ma muberethi ma kunywa. No wodi ino ya Makema ikoragwo iri gatagati ka ndemu cia Masinga na Kamburu, na no kuo rũĩ rwa Tana na rwa Thiba ruhitukiire. Aikari marauga ateti aria mathuraga matire mamateithia gwikira mai. Peter Mungai ena ripoti ino. Uyu niguo ukoragwo ari muturire wa muthenya wa ekaria wondi ino ya Makema mbere therero makithie ng'endo ndacia guthi gucaria mai matheru ma kunywa. Kanini na kanene mokiraga tene gutigirira ni moneta hatari riria muoyo anathengia gukorwa gicigo giki gikorwa gikirigiciritwe ni njũĩ cia Tana na Thiba pamwe na ndemu cia Kamburu na Masinga. Inabidi urauke mapema 5 uendee maji huko kwa mto, na hizo ndio masaa nazo ipo wanarudi kwa maji usiku wanatokanga. So inakuwa ni risk, unapatana na ipo hapo, mnaanza kusumbuana na wewe unaharakisha urudi uprepare watoto waende shule. So inabidi ugoje ipo warudi kwa mto na wewe ndio uchote maji urudi. Ukirudi umechelewa. No twende twathurana ciiranĩrio tweranĩra igatukinyira akao ni mai no twende kureherwo na micii. Tangu mwanzo wa dunia hatujawahi kupata tap water. Ndio tu ward ambayo tukitaka kuona tap water lazima tuvuke ng'ambo ya Machakos ama tuende pande ya Kirinyaga ama tuende sehemu zingine za Embu County. Kuona kule mageraga mai ni kundu kurasa matikoragwo na wiki tigagia kuvuthira ng'ombe kana mbunda gukua mitungi wanakwaga kwina monete mweke wa kwendia mai. Thavari ya kuthie njũĩ na ndemu rendekoragwo iri mbuthu amu mokiraga tene kule na kumacemanagia na ing'ang'i na nguu na ciondovori nini iria iriku rimwe ni ikoragwo na unyivu wa mai riria kuri na riũa rinene. Ukiangalia kwa irori ni kuchotea mtu wa plot kila maji inakuwa ni kazi. Ukiangalia ukienda na barabara utapata wengine wanachota na punda, wamama wako na mitungi kwa mgongo. Miaka yangu ni 20, mimi bado ni msichana. Sasa nikibeba maji kwa mgongo yangu inauma bado nikiwa mdogo. Sasa napata hadi kufika huko uzeeni ni ngumu sana. Mai maya tutahaga hahari makorwo na cumbe muingi muno. So matingeruga irio na matingenyuo tondu no ngenyua no matuho. Riu tumahuthagira ringi ta mahuthiro ma kuhe indo mburi, ng'ombe na funda iria twina cio tuheaga indo cia micii. Uthii wa na mbere gicigo giki ukoretwo kigucia kumana na wagi wa mai onjoria makiremwa ni kurikia miako yao. Development hapa imeenda chini sababu ya maji. Sababu nyumba kama zile tumeanza mwaka jana na bado haijaisha, ni shida ya maji. Mnajua vizuri sana bila maji maendeleo hayawezekani. Ule muda ambao tunachukua kutoka nyumbani
5, 6, 7, 8, 10 kilometers kwenda karibu na maji ndiposa uweze kwenda kwa mto kuchota maji, unachukua muda mwingi sana. Thini wa itura ria mulokosi wondero ino nenjamanite na family ino irera saka ya omo wao urora kwirire ndemure ya masinga vamwe na ng'ombe ciake iria arathiete gutava mai nacio. Ilikuwa siku ya Asante, alafu akaenda kuchota maji Masinga Dam, alafu baadaye tulikuwa hiyo ripoti ya kuingia kwa mto, alafu akapanda. Venye alienda kuchota maji alienda na gari ya ng'ombe. Sasa ng'ombe venye ziliingia ndani ya maji huko ndani kwa dam, kwenda kuokoa ng'ombe akasinki. Kilomita 10 kuma itura ria mulokosi ni twovete thavari nginyagia itura ria Kitheshu kuria tucemanite na Francis Gashau. Gashau no tariritie uria mwana wake atharikirwo ni king'ang'i athiete rwiri rwa Tana gutava mai. Sasa kakakutana naye kutoka kwa ng'ombe, kakakutana na kijana naye akiwa anapanda na mbuzi. Sasa akamrukia sasa kwa shingo. Akashikwa shingo hivi na akashika hivi. Sasa tolewa nyama za huku tumbo, akaumwa masikio huku yote huku uzo. Wavoga shawarauga wanake mutumia wake akwirire rwiri ruru rwa Tana athiete gwetha mai ma kuvuthira mucii. Naye mbimbi yangu sasa unaona naye ndio huyu naye alienda na manji Tana tu. Kilomita nini kuma vatura semane na Joseph Kithinji uria warengire kuguru gwake kwa umotho ni king'ang'i rwiri rwa Tana wanake agitava mai na riu kumana na wonje uyu mutumia wake nike utigiritwe mawira monthe ma mucii. Mamba mwenyewe ndio ikate mguu bali nishika mimba nini mizizi ya mti. Tuling'ang'ana sana naye, na kwa uroho ya Mwenyezi Mungu nikaona sitaachilia hiyo mti, afadhali kikate nami niwe hai. Tukang'ang'ana. Imagine watu kutoka pande hii hakukuwa na watu wengi sana. Yaani walikuja lakini kwa bahati nzuri kikawa kimetoa nyama na kikaingia. Maya mari mama mathina maria ekaria wondi ino ya makima makoretwo makivitukira kumana na wagi wa mai ivoya riao riri atongore na thirikari kuigwa kiriro kiao na kumatambiria mai matheru ma kunywa. Vandori va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, Beta kwa Peter Mongai. Na